Nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa ũmũthĩ waranĩirie na andĩki a mohoro agĩtetera na njĩra nene mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Rĩu Mbadi akĩenda gũkararia uge wa ica ikuhĩ wa atĩ mũtaratara ũyũ ũkirie kũhatĩka Wanjikũ na magoti makĩria. Mbadi aitĩka kũrarakwo nĩ atongoria makĩria kuma mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa arauga nĩ marahĩtithia Wanjikũ na kũmũhe maũndũ matarĩ na ũma na matarĩ mendekithia-inĩ maya. Ũmwe wa maũndũ marĩa areganĩte naguo arĩ atĩ thirikari nĩ ĩrarehe igoti harĩ thimũ cia moko, ĩndĩ Mbadi akauga mendekithia marĩa marĩ ho nĩ makũhũthia igoti rĩa thimũ ũndũ ũmwe na igoti rĩa ngari. These taxes and levies cumulatively create an aggregate tax burden of approximately 55.5% within the current mobile phone taxation framework. 55.5%. On the contrary, the proposal under the Finance Bill 2026 seeks to simplify. So simplicity that I talked about seeks to simplify the existing structure by replacing the current fragmented framework with a single 25% excise duty collected upon activation of the phone. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ndereti-inĩ nĩ igoti kũrĩ Akenya arĩa memathagĩra umithio na kũgeta ngumo yao nenda-inĩ kana content creators, makĩria arĩa marathũkũma nenda-inĩ ici, thirikari ĩkiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 5% kĩrĩa kĩrerĩkana kĩrĩ mendekithia-inĩ maya no mũhuhu mũtheri. We are alive to the fact that the options of raising more taxes are limited because Kenyans have complained loudly before of high taxation. We are also aware that we are limited options in borrowing money to finance our budget, which continues to increase, especially as a result of debt service cost. We are very innovative and creative in this finance bill. How? We are focusing and we've gone back to the basics of taxation. The basics of taxation ensures equity, ensures fairness, and ensures simplicity. Oho Mbadi nĩ agwetete atĩ mũhuhu ũtarĩ na ũma nĩ atĩ mendekithia maya nĩ maratanya kuongerera ngarama ya ũhũthĩri wa M-Pesa na njĩra ingĩ cia gũtũma mbeca na njĩra cia thimũ. Rĩu minista ũyũ akĩũria mũingĩ gwĩthomera mendekithia maya nĩguo gũtaũkĩrwo nĩmo hatarĩ gũthiorwo nĩ ateti. Let those MPs file amendments which they think is offensive about the bill, and I will support. But as it is, no one has come forward to address me with concrete evidence that the bill that we took to the National Assembly has issues. That is why now you hear leaders as senior as Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, now talk about something that is nowhere in the bill, just to whip up emotions and take people to the streets for his own selfish interest, thinking that that is what would motivate people to start singing with him one time. Kuona hau kabere Mbadi nĩ akoretwo eranĩra kũnyihia igoti rĩa mĩcara kana PAYE, na ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũragwetwo mendekithia-inĩ maya. Rĩu nĩ atarĩria atĩ mũbango ũyũ nĩ ũraterebwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ataramu kuma ministry yake. Rĩu itua rĩa mũthia rĩgĩtanywo kũheanwo ica ikuhĩ, ĩndĩ ũgwati mũnene wa kũnyihia magoti ũkuoneka gũkorwo arĩ bajeti ĩrĩa ĩrĩ ho ũmũthĩ ũyũ, ĩrĩa nĩ ya waria wa makĩria ya ciringi tiririoni 4. Looking at our revenue and looking at our expenditure, our budget has become so rigid and inflexible that you don't even know where to cut. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.